Hindi ciothe riria mutino wa barabara weyumiria kiuria kia mbere kiragiuka meciria-ini ma aingi ni kia no wa kuruhana aria mahutio na kiria kia ucungiriria na njia aingi yambaga kuringa atwarithia a nduthi aria mekoraga haceke riria mutino waumira. Riboti ya ica ikuhĩ kuma kũrĩ rũhonge rwa NTSA yonanĩtie atĩ nduthi iyo mũhari-inĩ wa mbere harĩ maũndũ marĩa macũngagĩrĩria mĩtino mĩingĩ ya mĩtino ĩno ikiumana na mũtugo wa kwagĩra kĩene mawatho ma barabara. Hiyo siku nakumbuka vizuri sana, ilikuwa tarehe 28 mwezi wa 9 2014. Bibi yangu alikuwa pale hospitali, sasa alikuwa maternity, na wakati alikuwa anapewa kale katoto, sasa alikuwa ananipigia simu ananiuliza, sasa nimepewa mtoto, sasa utanikujia lini? Wafata uka sekta-ini ya nduthi nulafatara kindu kia mbere wambe uthie driving utuike dereva qualified, dereva uwe mawatho ma barabara, na nigetha tugerie kwepukana na mitino iria ĩ thĩinĩ wa barabara. Wa kerĩ, nduthi nĩ ĩrabatara ĩkorwo na insurance, no hena challenges nene mũno ĩho mwena-inĩ wĩgiĩ driving license. Driving nĩ ĩgĩte goro mũno. Ona kũrĩ ũguo bũrũri ũkĩrora gũkinyanĩria kiumia kia ũgitĩri na ũbacĩrĩri barabara-inĩ, atwarithia a nduthi matarĩirie ng'ano cia nduthi mũhũthia ũrĩa mahayagwo nĩ atwarithia a ngari arĩa maugĩte thutha wa gũcũngĩrĩria mĩtino macoka kũrĩra nayo thabarĩ ya gũkinyĩra ihoto ciao ĩgatendera. Nĩ tũtete andũ tuge mweri ũkĩendwo andũ tana oguo nduthi kũgũthana kĩongo gwa kĩoko tukaruciana kĩitũ andũ tũrendete mũndũ gĩkũra ũyũ ararĩ tukamaruci no nĩ rĩrĩ na nĩkĩo tũkuga atĩrĩ haitio nĩ kĩndũ gĩtĩta gwĩtio kĩbata mũno. Hena wece tumokire mbere kũngĩthikĩria mũndũ ũcio rĩ no tore mũndũ kahora harĩa athiĩ rĩ ona customer ake narĩrĩa ndarora mũndũ wa ihenya arora mũndũ wa mũtwara kahora. Sasa jameni, nikauliza watu wa bodaboda, si watu juu unaweza sikia mtu wa gari akisema kale kama mtu wa bodaboda na kakaonga. Sasa kama mimi ligongwa na gari yenye ligonga ikatoroka na ikukuja kwa pale ilikuwa hospitali, nikatumia hela zangu kwa hospitali, ilitumia 480,000 na nikatoka tena nikarudi tena siku nyingine kurekebisha mambo ya hii mguu ya chuma. Irema ici cia mĩtino iria ciatũmire amwe magurare mĩĩrĩ na gũte mĩoyo kũrĩ arĩa marĩ muoyo irutĩte gĩthomo kĩnene. Wakati nikavuka njia, hiyo gari ilikuwa imetoka huko juu ikiwa na mbio sana, ikaingia side ya Elephant Corridor, ikanitoa kwa gate ya Elephant Corridor. Niweza kupata ajali hapa asubuhi tarehe 6 mwezi wa 9. Kwanza nikavunja mguu mara 3 na mkono mara 2. Ndio ndemori matiga mahenya mau manene mũndũ atwarithia nduthi na wĩigĩrĩrĩki. Okorwo nĩ harĩa heritwo speed upunguza speed, wakipunguza speed no rĩu no gũthiĩ wakora nduthi nĩ mahenya no kũtuko gũkĩruta wĩra. Amwe ya arĩa magurarire na gũtũria irema ici nĩ mateire thaha wa wĩra ũyũ, na rĩrĩa maigua nduthi ĩkĩruruma macokagia meciria mao kũnene mũno, amu wanarumwo nĩ nyoka onaga kamũkwa kahauka. Siku moja ikatokea vile ujui, yani kenye kimewahi kutekea, yani kutokea. Sasa kikanitokelea vibaya, nikaanguka pale, nikavunjika miguu yote, na ilikuwa na pikipiki nikavunjika miguu yote. Mguu mmoja ikawekwa chuma na hiyo ingine ikawekwa chuma. Ulikuwa mwaka wa 2014. Sasa na maisha yangu ikaenda down zaidi. Kwa hivyo ningependa serikali tuweze kusaidia hapa hii njia ikue ipanuliwe kidogo, magari ziweze kuwa zinapitana, sababu zile zinaisha mbreki huko juu zinakuja na mbio sana. Njia inakuwa nyepesi sana. Rũhonge rwa nduthi rũgĩkũraga na gĩkĩro gĩkĩ, atwarithia a nduthi marauga harĩ na bata wa mĩtaratara mĩandandũku ya kũramata yarĩrwo na makĩria gĩthomo kĩgiĩ bata wa ũguni wa kũrũmĩrĩra mawatho. Nduthi rode merie makorwo mekini mũno, okorwo nĩ ũramenya okorwo no tũthiĩ, no okorwo nĩ ũrenda gũkorwo wĩ nduthi-inĩ. Andũ aingĩ tarĩu twaingĩra mambura-inĩ nĩ maigagĩrĩra mohoro-inĩ ma drugs, ũgakora mũndũ nĩ anyuire njohi, okorwo mũndũ nĩ enda gũkorwo akĩnyua njohi, mũndũ no aige nduthi yake, okorwo mũndũ no nginya akĩnyua ũcio okorwo nĩguo endete, akamba okorwo nĩ ta gũthiĩ kũnyua, agakorwo nduthi ndarĩ nayo, atĩ ona ũngĩthiĩ anaku bara-inĩ ndangĩona mũtino. Sasa nikauliza, jamani, na mimi ni mtu kama wewe, si tuzungane sisi wenyewe? Juu ukikataa kunizunga mimi nitakuzunga aje brother. Sasa mimi naomba watu wa magari watu kuwa makini kuangalia watu wa bodaboda,
juu watu wa bodaboda wanaumizwa sana na watu wa magari. Kuma tareki 1 mweri wa mwambĩrĩrio mwaka uyu nginyagia tareki 17 mweri uyu, riboti ya NTSA ironania atwarithia 1045 ni makuruhanĩte mĩtino-inĩ ngũrani ya barabara. Ng'ano cia nduthi kuma gũkũ Nairobi, njĩtagwo Julius Kareithi wa Munene.